Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Finally, mũtongoria wa bũrũri Ruto nĩ abutĩte wĩra mũndũ ũgwĩtwo Justin Bidan Mũturi. Mũturi arabutirwo nĩ kũrũgama na kaũri ĩmwe atĩ thirikari ĩno ona ndangĩrathire mĩcemanio ya cabinet angĩkorwo thirikari ĩno ndĩgũtigana na maũndũ ma abductions na maũndũ ma kũraga mbeũ njĩthĩ, kũnyita mĩgwate and so on and so forth. Oho ona ndathiaga mĩcemanio ya cabinet. No ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri kwĩ mũthenya wa ira nĩ araugire atĩrĩrĩ atĩ Justin Biden Mũturi hingo arĩ kĩrĩa hingo arĩ Attorney General wa Kenya arĩ incompetent atĩ nĩkĩo amũbutire na ũhoro ũcio nĩ ũcokete ũgakia mwaki mũno na nĩkĩo ũmũthĩ tuonire Justin Biden Mũturi abutwo wĩra na eherio gũtuĩka CS thĩinĩ wa cabinet ya mũndũ ũgwĩtwo President Ruto. This is a big blunder. This is a big mistake. Nĩkĩ ndauga ũguo? Number one, ĩno nĩ thirikari ya hire, fire and recycle. Aden Duale, Aden Duale kuma ministry ya environment atwa ministry ya health. Barasa kuma ministry ya health atwarwo environment. Atĩrĩrĩ, wĩra ũkarutĩka atĩa angĩkorwo minister no kũricabwo kũricabwo kũricabwo? Ministry ya health so far ĩkoretwo kuma thirikari ĩno ĩingĩre wathani-inĩ, ministry ya health ĩkoretwo na ministers aigana? Kila minister nĩarenda kũiga record yake. Ministry iria ingĩ no gũcenjanio gũcenjanio gũcenjanio, wĩra ũkarutĩka rĩ? Gũbuta mũndũ ũgwĩtwo Just Bidan Mũturi is one big blunder. Mũturi namba ĩmwe ndatigagĩra. For him, he was waiting for this. Na augire atĩrĩrĩ, he will not resign. Nĩ amenyaga nĩ egũbutwo wĩra nĩ mũtongoria wa bũrũri. Na akĩmenyaga nĩ egũbutwo wĩra, ũrĩa areka nĩ gũbanga politics ciake. Remember, Mũturi kũrĩa aumĩte mwena, I think Mũturi is nĩ Mũembu kana Mũmerũ, those part. Region ĩyo yothe angĩkorwo ndĩrarĩ na ũru mũno na mũtongoria wa bũrũri kana harĩa ĩrakinyĩtie ũru na must go, ũru ũcio nĩ wongerereka nĩ tondũ nĩ abutwo. Na abutwo nĩkĩ? Nĩ tondũ arũire na akiuga na akĩra thirikari ĩno tigai kũ abduct ciana tondũ mwana wake was abducted. Gũbutwo gwake gũgũtũma oke thĩinĩ wa politics na hinya mũingĩ mũno. Akoretwo akĩaria na ũrũme mũingĩ mũno mũndũ ũgwĩtwo Justin Bidan Mũturi. Akoretwo akĩruta thirikari mahĩtia ena ũrũme mũingĩ mũno na akauga ndaramaka. Gĩatĩrĩrĩ, ye angĩ join mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, timu ĩyo ĩngĩhuana atĩa? Mount Kenya East ĩkorwo represented mũndũ Justin Bieber Mũturi akorwo e hau, Mount Kenya West Rigathĩ wa Gachagua e hau, mangĩnyitana ĩ, mangĩkorwo na influence ĩhuana atĩa thĩinĩ wa Mount Kenya region? Ririkana aya erĩ no matũme Ruto ndakone kura ona ĩrĩkũ. Angĩkorwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ agithĩtie must go thayũ ũguo ĩ, ĩ Justin Biden Mũturi ongerereka ho kana aingĩra ho ĩ, gũgũikara atĩa? From my point of view, Justin Biden Mũturi either mwaka wa 2027 magoka manyitane ĩta coalition na erĩrwo gĩtĩ kĩnene or else kũrĩa aumĩte region yake arũgame gĩtĩ gĩa gũtuĩka governor na ũyũ nĩ kũhũthĩire no ahĩtũke. As we speak, Mũturi ena influence nene mũno, nĩ araria akaiguĩkana, nĩ araria akaiguĩkana, koguo ona thĩinĩ wa national politics ena influence nene, the same way tu Rigathĩ Gachagua mena influence nene mũno, na nĩkĩo ndĩrona aya erĩ no wone manyitanĩte na manyitana magoka na hinya mũingĩ mũno. Ruto kũmũbuta nĩ gũte kura na kura ciake na popularity yake no gũthiĩ ĩrathiĩ ĩthiĩte thĩ. Amũbuta o rĩrĩ arorete icera rĩa Mount Kenya rĩa Mount Kenya. Ĩ hihi akinya kũrĩa Justin Bieber Mutui aumĩte ĩ, akera atĩa andũ a kũu? Akamera abutire Justin Bieber Muturi nĩkĩ? Akamera mwana wake abductĩtwo nĩkĩ? Akamera atĩa? No kĩrĩa ndĩroria, icera rĩrĩ rĩa Mount Kenya region rĩna maũndũ maingĩ mũno, rĩna ciũria nyingĩ mũno, no reke twetere tuone aingĩra Mount Kenya ĩ gwaikara atĩa? Aingĩra Mount Kenya ĩ how will things be? Aingĩra Mount Kenya ĩ will he be received? Nĩakamũkĩrwo kana gũgaikara atĩa? Guys, reke tweterere tuone ũrĩa maũndũ megũikara. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. No nyende mũno mũnyandĩkĩre mawoni manyu thĩinĩ wa comment section na mũnjĩre inyuĩ mũrona atĩa na gũikarĩte atĩa na mũrona maũndũ ta megũcoka maikare atĩa. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. God bless you guys. It is what it is. God bless you so much. Thank you.